Tũngiuga tũtikũrĩha rĩ, andũ, thirikari nĩ ĩgũbatara aruti a wĩra. Gũtirĩ wabici ya thirikari ĩtarabatara aruti a wĩra. Na no they have to do recruitment. Okorwo nĩ borithi nĩ moĩ o mwaka nĩ magwĩka recruitment. Ũguo tũngiuga ithuothe tũtikũrĩha rĩ, you see, tũngiuga ithuothe tũtikũrĩha rĩ, makũhavu kuoya andũ ũrĩa kwagĩrĩire. No angĩkorwo nĩ tũretĩkĩra kũhakana rĩ, makwaga gwĩtia nĩkĩ? Ũguo na ithuĩ twĩna thĩna ta Kenya because niĩ njugaga kaingĩ mũtongoria nĩ gĩcicio nĩ gĩcicio gitũ, twamarora tũkeyona tondũ they are, nĩ ithuĩ twamacagũrire na tũcagũraga mũndũ ũrĩa ũtũhana mũno. Ũguo wona e mungumania ũmenye nĩ inyuĩ mwathurire mũndũ mungumania tondũ na inyuĩ nĩ mũrenda favors. Na nĩkĩo ũiguaga andũ makĩra mũmbunge atĩrĩrĩ, ndũkanandigane niĩ ndĩragũthura already rĩ, wewe mũndũ ũyũ ũramũthura na bias nĩguo akũririkane we ĩ ũrĩa ũtamũĩ. Korwo tugaga atĩrĩrĩ, mũheshimiwa ingĩra ĩ na bara ĩno ndũkaneke atĩ ndũkanamariganĩrwo, no mũkenya akwĩraga atĩ ndũka niĩ ndũkanandiganĩrwo. Alright. Ĩĩ. Ĩyo nĩ riboti nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩarĩrĩria mũno mũno ithaa-inĩ rĩa thaa 3. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mamwe ma maũndũ macio na kũrania kana hihi ungumania nĩ ũrĩgĩthira thirikari-inĩ angĩkorwo nĩguo maũndũ makĩhana. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie ũhoro wĩgiĩ andũ atandatũ arĩa mahonokire gũkua thutha wa mũtino ũrĩa wahanĩkire kũrĩa mwena wa Gĩthumo, na kũratuĩka atĩ atandatũ aya nĩ gũcererwo macereirwo gũkinya mbathi-inĩ ĩyo, na ũguo magĩgĩtigwo, na nĩ njũĩ nĩ marakarĩte mũno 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 matigwo nĩ tondũ rĩngĩ no okorwo nĩ makĩrĩhĩte mbeca icio, no matiakĩmenyete atĩ Ngai arĩ na mũbango wa kũmahonokia, tondũ rĩngĩ ihinda rĩao rĩtiagĩkinyĩte. Koguo rũgano rũu nĩ tũtarĩirio, nĩ tũkũrũgwetete hau gabere. Harĩ na ũhoro wĩgiĩ devolution, rĩu nĩ ĩgũthĩte mĩaka 12 kũringana na ngathĩti ĩno, na ĩrauga atĩ maũndũ marĩa maronekana rĩu mũno mũno thĩinĩ wa thirikari cia matũra kana ũtambũrũkia wa mahinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkũria, no ningĩ gũgakorwo kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ ungumania thĩinĩ wa kaũntĩ. Maũndũ macio magatwarana haha kwa haha. Thĩinĩ wa kaũntĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ũkũria, na nĩ ũkũgwetete kaũndũ kau ũkiuga ũhoro wĩgiĩ Garissa na kũrĩa kũngĩ, Wajir, Turkana, gũgakorwo kwĩna ũkũria, na gũkĩrĩ ona ũhoro wĩgiĩ counties gũkorwo ciĩna ungumania, no no gũgĩkoretwo kwĩna maũndũ mangĩ, ta rĩu thirikari nene gũkorwo ĩkĩ interfere na maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa kaũntĩ. Nĩ tũiguĩte mateta ma ica ikuhĩ, gũgatuĩka atĩ ta rĩu president nĩ arathiĩ kũrugũria thoko gũkũ na kũrĩa, thoko icio cigatuĩka cibatiĩ nĩ gũkorwo cigĩakwo nĩ kaũntĩ. Kũringana na meciria maku, mũndũ ũgwĩtwo Maina, ũhoro ũyũ wa mũkũrũtano ũyũ wa thirikari nene na thirikari cia kaũntĩ ũrĩninwo nĩkĩ? Ngwĩciria nĩ tũthure atongoria maratũiga mbere, ti mareiga mbere. Ta rĩu njĩrĩga gũcera kũndũ gwĩtagwo, ngwĩciria nĩ mũhaka wa Kĩgumo na ngwĩciria Kĩharũ. Ngwĩciria nĩ mũhaka ũcio. Ngĩkora ka distance ka ngwĩciria ta mita 100 gatekĩrĩtwo rami. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ĩ haha nĩkĩ mwekĩra rami njega biũ mwena ũyũ na mwena ũyũ? Ngĩrwo ũyũ nĩ mũhaka wa Kĩgumo na Kĩhuro. Atĩ ambunge matiraiguithania ũguo bara ĩyo ndĩngĩka atĩ ndĩngĩnyitana. Rĩu hau nĩho tũkoragwo, that is the level of pettiness we have. Handũ merane atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndiũĩ mũhaka ũyũ wĩ gwakwa kana wĩ gwaku, nĩ tũthiĩ nuthu nuthu. Ngwĩciria ona kaũntĩ na thirikari nene nĩguo ĩngĩranaga atĩrĩrĩ, okay, bara ĩno tondũ tũtikĩũĩ kana nĩ ya kaũntĩ kana nĩ ya thirikari nene na nĩtũrakĩbicana rĩ, tũtikĩmĩthondeke nuthu nuthu. No maugaga ĩhĩ wethondeka, wethondeka nĩ gũikanĩrio mwana, gũtirĩ mũndũ ũrenda mwana ũyũ. Tondũ at the end of the day, othe gũtirĩ mũndũ wĩna mũingĩ hakiri-inĩ, othe nĩo mareciria atĩ niĩ ngũtigĩrwo kĩ. You see? Na rĩrĩa tũrathura atongoria mareciria o enyewe na matireciria mũingĩ rĩ, nĩkĩo tũkoragwo na ndũgamano ta icio. Tondũ devolution rĩ, tuti niĩ ndingiuga tũcoke thutha, no nĩ twagĩrĩirwo kũ rethink rĩrĩ ũrĩa maraugaga nĩ tũrabatara kaunti ciothe 47. Tondũ for example, ndĩrekaga research ya kaunti ĩtagwo Turkana, ndĩrona atĩrĩrĩ, ndĩraroraga taxes ũrĩa cirathiĩ bũrũri witũ na ũrĩa irahũthĩka. Kaunti ya Turkana rĩ, ĩrogotaga he mwaka maximum mirioni 500, na kwĩ rĩmwe ciũkaga mirioni 300. Nĩ ĩheagwo kĩ mwaka bilioni 13, ũguo ciumaga he kaunti ingĩ. Ũmenye revenue ĩrĩa mara collect, it is 5% of the allocation. 95% ciumaga he kaunti ingĩ. Ũguo nĩ tũteithĩtie, devolution nĩ ĩteithĩtie rĩ, kaunti iria ciĩna ũhoti rĩ, Cigakorwo cigĩkũria kaunti iria citareka atĩa, citarehota. No rĩu ndũgamano icio cia bara atĩ thirikari nene nĩ mũmbunge na aracindana na hinya na gavana, icio nĩcio ciagĩrĩirwo gũthira. Nĩ maikare thĩ macire mamenye atĩrĩrĩ, okorwo mũtiũĩ bara nĩ yaũ, mũtirute nuthu nuthu. At the end of the day, mũingĩ ndũrenda kũmenya nũ wathondeka bara. Nĩ ngatho mũno mũno. Amba ũnyitĩrĩre oro hau ũguo twambe tũikĩrie oro hanini. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ ona mbere na kũmũrĩka magathĩti o tũgĩetagĩra kũingĩra thĩinĩ wa ndereti na mheshimiwa Jamlek Kamau.